Kuma mwaka wa 2018 anake aya 10 na arĩa mombĩte gĩkundi kĩoĩkaine ta Kibarazani Youth Group kuma itũũra rĩa Kuwinda Karen makoretwo magĩthiũrũrũka makiũnganagia cuba cia plastic iria marauga aingĩ magĩcite kũrĩo ikoragwo ihana dhahabu. Wĩra witũ ũkoragwo wa kũngania cuba na plastiki tũgaciũnganĩrĩria na tũgathondeka nacio itĩ iria cingĩhũthĩrwo mĩciĩ-inĩ na kũndũ gwa gwĩkenia. Mimi nilijoin hii group after nilikuwa job nikafutwa kazi, so nikakuwa nina idol hapa mtaani. So instead ya kuja kwa idol hapa mtaani nikajoin hii group juu nilipata kuna kitu wanafanya. Tukaanza kama hiyo garbage collection, tunafanya tu hiyo garbage collection kama volunteers. Tukavolunteer for all that long. After hiyo volunteer ndo tukaanza come up na hizo idea za kurecycle na kuupcycle hizi plastic bottles and waste. Ile takataka tuko nayo mingi ama ile waste yenye tuko nayo mingi ni machupa. Na hizi chupa ile shida zilikuwa nazo kubwa ni kuziba drainage yetu, kuchafua environment, vitu kama hizo. So hapo ndo tukakuja na uvumbuzi haswa wa kuvumbua na kuendelea. Ile morali ni kuwa sisi vijana kama tulikuwa tunaenda tunaokota hizo machupa, tunakuja nazo hapa, tunajaribu kucraft. Marauga matingĩhũthia kĩambĩrĩria kĩnini na mena kĩhonia kĩoteangi wa cuba mĩena ĩtiganĩte mũciĩ mũnene wa Nairobi mangĩheo kanya ga kwĩitũrũra kũrĩ atongoria kaunti ya Nairobi. Kĩrĩa gĩatũmire twambĩrĩrie tabarĩra ĩno mũno ũrĩa mbere yarĩ gũthondeka marĩa matũthiũrũrũkĩirie o mũthenya na gũtheria harĩa tuikaraga. Rĩrĩa kĩerĩ kwarĩ gũcaria kĩndũ gĩa kwĩmathĩra o mũthenya tondũ cuba ici twaciũnganĩrĩria twathondeka itĩ ta ici tuthiaga hau nja tukenderia andũ a family, tukendia kũrĩa ingĩhũthĩka kũrĩa ikeni-inĩ. Tukiwa tayari tunaweza unda kiti, tuunde flower vase na tunaweza unda dustbin, tuunde swimming pool, tuunde fish pond, tunaweza unda kitu yoyote kutoka kwa hiyo chupa. Kwa chupa kuna kifuniko na kuna hizi ring hizi hivi. Sasa kama kwa hii kifuniko tunaunda curtain, decoration ya curtain ya kwa nyumba, hoteli, vinyozi. Kwa hizi ring ndio tunaweza kuunda kamba ya watoto wanafanya nao zoezi kama kwa PE. Rĩrĩ thĩ yothe ĩrorete gũkũngũĩra mũthĩ wa marĩa matũrigicĩirie tarĩki 5 mwambĩrĩrio wa kiumia gĩũkĩte. Morĩtie mũingĩ ũiyũkie ũndũire wa gũteaga gĩko kũrĩa kwagĩrĩire amu matua mau nĩmo mekũgitĩra rũciaro rwa rũciũ. Arĩa marĩ hau kũrĩa marĩ mũciĩ-inĩ na macukuru-inĩ na makambuni-inĩ oko mangĩhota maũnganagĩrĩrie cuba ici nĩ ũndũ wa gũthondeka harĩa tuikaraga o mũthenya. Tondũ cuba ici cingĩrekananio ũguo mũno cithiaga cigathũkia marũĩ, mĩtitũ. Kama hii 2 sita kwa saa hii tunauza 10,000. 3 sita tunauza 16,000. Ya 1 sita tunauza 6,000. Kama hii plan yetu kubwa ilikuwa ni kuipeleka pale town. But hatujaweza kupatana na gavana. Cause lazima tungepatiwa nafasi na serikali ama mtu wa serikali kama gavana ama Mr. President venye tulipatana juu hata yeye aliona. So tulikuwa tuna aim zile Nairobi hapo CBD hizo area ama pale Karen, unaona mali watu wako na machupa ziko, cause hauwezi weka mali chupa hakuna. Unaweka mali movement iko na watu wanatumia hiyo product ndio waweze kurusha hapo. Ngĩribotera Inooro TV njĩtagwo Jenga Wabui.